Taũni-inĩ ya Kanorero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩtabanirio. Mũtumia ũmwe okĩrire na kwambĩrĩria gũthecanga ciana ciake na kahiũ, igĩrĩ igĩkua hau hau na kamwe gakĩhonoka gĩkuũ ciarĩra, kũrĩa karamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a level 5. Nĩ njiguire mũndũ ũranjĩta mũrango, ndaigua ku, ndaigua Maina, ndokĩra ndamũria nĩkĩ, anjĩra ciana ciaku cia hau woyo thike, no anyita anjĩrĩra ũguo korido. Mũtumia ũyũ thutha wa kũgera ngero ĩno acokire kwĩneana kũrĩ maabitha a borithi, ona akĩario na nguraro cia gwĩthecanga na kahiũ kau. Korido niĩ ndinateng'erania nake, tondũ harĩa ciana ciuma-rĩ ta haha, na agaikũrũkia handũ kĩoro-inĩ. Kũringana na mũthuriwe, mũtumia ũyũ akoretwo akĩmwĩkũĩra gũkorwo na ndũgũ ĩngĩ nja wa kĩhiko. Nĩanjĩra ũguo-rĩ, niĩ ndiatindire tũkĩbicana nake, ona tũtiakararanirie ona tikĩĩ. Kana no tũrie atumia aya nini metĩkĩre ona mũndũ kũhoya ũhoro atĩ hihi mũthuri nĩũmbanĩte kana nĩekĩte atĩa, matige, tondũ mũndũ nĩahenagio ageka gĩko agacoka kwĩrira thutha-inĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa morĩtie andũ arĩa me ihiko-inĩ kwaranagĩria na kũhoyaga motaro rĩrĩa kĩhiko kĩao kĩagũmĩrwo nĩ mathĩngĩthĩngĩ. Ingĩenda mahoye kĩrĩra mũno makĩria. Ũndũ ta ũndũ ũyũ waiguĩka Kanorero tene tũiguaga kũndũ kũngĩ, no rĩu ũrĩ gũkũ gwitũ, na no tũhoye ndũkanoneke hĩndĩ ĩngĩ. Nake mwĩki wa gĩko kĩu-rĩ ndakĩrĩ moko-inĩ ma thirikari, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga, we nĩwe wĩtuĩrĩire matua macio. Rĩu ithe wa ciana ici nĩ akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũthika ciana ici igĩrĩ na kũrĩhĩra karĩa ge thibitarĩ na gũteithia ũrĩa angĩrũgamia rĩngĩ. Rĩu mũrigo ũrĩa niĩ ndĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nĩ ciakua igĩrĩ, ciana ciakwa nĩ cioragwo igĩrĩ. Rĩu rita baba ciana icio-rĩ, ngwambĩrĩria nakũ? Ningĩhoya tu o ũteithio, ngĩmenya ũrĩa ciana ciakwa ikũhurũkio, tondũ already nĩwona ciana nĩ ikuire, na Ngai nĩ ena hinya nĩandigĩria ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanorero Kangema kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.